ceceni ya Inooro TV. Wega muno ni undu wa guthii na mbere guikarania na ithuĩ nĩ thaa 3 cia rũcinĩ kaendaga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Onjoria mwena wa Mũthurwa kaunti-inĩ ya Nairobi na Kitengera kaunti-inĩ ya Kajiado matigĩtwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki gũcina biacara ciao ũtukũ wa mũthenya wa kerĩ. Aikari a tauni ici cierĩ maragĩtetia ũrĩa honge cia kũhoria mwaki iretĩkire mbu yao na kigakorwo nĩ mamũkĩrire mbu yao na mĩtũkĩ onjoria matingĩatigwo na hathara. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wambui wa Macharia nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Tauni-inĩ ya Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado onjoria matũngĩtio hathara ya mamirioni ma mbeca kũrũmĩrĩra mwaki mũnene ũrĩa ũracinire nyũmba ĩno ya biacara. Hathara teno no itũngĩte onjoria a Jua Kali mwena wa Mũthurwa kaunti-inĩ ya Nairobi ũtukũ wa mũthenya wa kerĩ kũrĩa maabitha kũhoria mwaki marateithanagia na mũingĩ kũũhoria. Kũringana nene biacara ici mwaki ũyũ ũraumire waya-inĩ cia thitima no ũrethegea matekũmenya ndogo arĩyo ĩramagucĩrĩirie. For some time koguo mwaki ucio nĩ ũrejeire no mwanginya ũkagwa thĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa mwaki ucio twagerire kũhoria rĩ already nĩ ũranyitanĩte no ra spread na ihenya mũno. Hamwe na indo iria maraigĩte nĩ mĩtũngi ya plastic na nduramu na gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia ũndũ ũrĩa matigĩte magĩtara hathara ya makĩria ma mirioni 50. Kũruta rĩ ũyũ mwaki ũgatũrĩka ũkarũgana gũkũ tũrona no tũkuĩre haha tũrauma tutinathara kĩndũ kũgũrũ niĩ ndĩna thĩna ndirĩ namuna. Kiũcio nĩ ũrahire hathara nene mũno nĩ tondũ toguo mũrona kuma haha nginya harĩa mwaki ũkinyĩte kwĩ tũrari horo wa millions of shillings. In fact ithuĩ aiki Jufadu self help group tũrari horo wa 50 million. Ũngĩingĩra hau mbere hena mũndũ wĩtagwo Muthoni, hena Toni na hena Boredo na angĩ mahutĩtio nĩ mwaki hau mbere hamwe na mĩciĩ ya Mũthurwa. Na mbia citũ na twaheo ni ciothe tũkaiga stoko tore na inyuĩ mũndũ wa biacara ũrĩa ekaga nĩgetha rĩu income ĩrĩa kuonekana wĩka maũndũ maku. Tumeumia sana nĩ tũraumia kabisa. Aikari a tauni ici cierĩ maroria thirikari cia kaunti kwagĩrithia motungata ma ngari cia kũhoria mwaki makiuga hathara ĩno nĩ ĩngĩragĩrĩrĩirio korwo mbu yao nĩ ĩretĩkirwo na ihenya. Hatuwai kuwalaumu sana lakini kuna ile kwa sababu ile jam na nini lakini 45 minutes na ni hapa CBD. Kuna sehemu nyingine ambao wako nayo hapa karibu na prisons na kuna Kagundo Road mahali ambapo kuna fire station kuna fire stations. So tunaona kwamba kulikuwa na ulegevu kidogo upande wa zile gari kufika. Kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Jua Kali onjoria matanyiheire 300 nĩo mahutĩtio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Wega mũno Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩu gũkoretwo na ũingĩ wa ciĩhuruta matũũra-inĩ maingĩ ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie ciũria nyingĩ gatagatĩ ka mũingĩ kuona ti mũtugo. Gatagatĩ-inĩ ka arĩa marikĩte ndereti-inĩ ĩno nĩ arĩmi arĩa marekũa ihuruta ici cia gũkana matungia hathara ya mĩgũnda igĩgatuĩka igunyũ ĩndĩ rũhonge rwa ũrĩmi mwena wa Nyĩrĩ rugĩte matibatiĩ kũgĩa na wagagu. Mwandĩki wa mohoro mwena ũcio wa Nyĩrĩ nĩ Martin Mũnene na nĩ ũrĩ na ndeto ici. Ino nĩyo mbica ĩrĩ matũũra-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ ciĩhuruta ikĩonekana kũmbũka kuma rũgũrũ nginya itherero. Aikari makĩonekana marĩ na ciũria na woni ũtiganĩte wĩgiĩ ciĩhuruta ici. Ihuruta ici ithuĩ ũrĩa tũciũĩ kuma tene rĩ kuma ndakĩmenyire rĩ ihuruta ici rĩ cia thĩna kũrĩigua thĩna baba riũa indo ciothe nĩ cia Ngai. Koguo manyoni ucio ndingĩkorwo naguo atĩ nĩgũkũgĩa ng'aragu kũngĩaga mbura nawe kũgĩa ng'aragu. Arĩmi nao magatarĩria hahũ wa ihuruta ici makiuga ciaya kũmarehera igunyũ mĩgũnda-inĩ yao. Na rĩngĩ nĩ tũretigĩra itigagĩtuĩke ya gũtũrehera hathara ta iria tũrareheirwo kahinda kangĩ nĩ iria iretagwo locust kana ngigĩ. Iria icokire kũnyamaria mũrĩmi na iracoka gũkĩrehe ng'aragu.
one ene ya thikari rehe kiuta ndawa guo ona koguo menya ati we wahanda utari andu matigethete koguo menya ici igunyo ciguthicire memera ya arimi koguo hende yaku ya ukinya guthi kugetha ri hau ni ugucoka ukore indo ciaku ni ciareirwo koguo thirikari ingika kaundu ikuneke ndawa agerima akareherwo ndawa o tene no aria maikangitie miaka atagithae kago uria ni muthuri wa kiama na mutaramu wa urimi wa kimerera akiuga unduire-ini wa Gikuyu cihuruta ici cionanagia ugwati mbere uhoro ndio ndagweta wario na mbura nyamutika ingi ikoragirwo ni mogwati macio ni cieheraga mogwati matanoka na ici ciehuruta ire maundu meri woni wakwa ndirona igutwira twahota gukorwo turorete mbura ikura na yarahe kwa wingi muno kana riwa macio meri tutiaga na irehera kuria kuri ugwati icio igathie kuria ingitherema na ingiaga kuhutio ni ugwati ucio akauga itire na ugwati no ne kuri imwe citigaga igunyo mimera-ini na gucungirira hathara ndu macio meri riwa kana mbura mari mbere itu no Ngai ni mwara gutukira no ni atuheire hakiri twiciragie na tukona maria angituonia kana tuga consult aria monaga tutige gutwe imenyi gukiri uguo akauga hena bata thirikari na ataramu kuhe muingi ndumiriri ikonie ihuruta ici kuona mena umenyo handu ha gutiga muingi kiurania niki kirathie na mbere ugi wa kiriu uriho wa kumenya ihuruta ici irauga atia na aria mathomeire uhoro wa ciuguyu kana insect ciehuruta na nyamu iringe ihana ta cio ni mabatie kumenya uria irauga na thirikari ni batie gutafuthiria uhoro ucio nigethe ya advise andu ehe andu taro thirikari ingihota kwariria murimi imwire kana imumenyithie kiburuta giki ta kuri hathara gigucoka giturehere thiine wa urimi CC wa urimi kaunti-ini ya Nyeri James Washehe ni ugite itire na ugwati o wothe no akauga maabitha a ngirigaca ni mararumirira kuona kana kwigunyo iratigwo mbembe-ini Odo ni uri gitumi kia guona ona thama ino ya ihuruta ici ina gitumi na uria woria ena mawoni make makonainie na niki kiratuma thama ino ikorwe githie na mbere na riu kiuria kinene ni niki kiratuma ihuruta ici korwe igithama na thama ino iratwira atia handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri jetagwo Martin Munene ni wega muno Martin Munene ni undu wa riboti iyo yaku thirikari ni yaniriire mubango wa kuyukia thibitari ya Gatundu level 5 na kumembetira ikiro kuria arwaru maritumagwo kuma mathibitari mangi kwa mukiro rigitani wa gikiro kia iguru minister wa gimo wa mwiri Susan Nahumicha ni weherete ndumiriri ino ari cera-ini thibitari ni ucio Karo Kinyigo Mwaura ni mwandiki wa mohoro na ni riboti no makiria ihinda-ini riguka thibitari ya Gatundu level 5 ikwambatira ikiro na kuheana motungata ta maria maheanagwo ni thibitari nene guku bururi-ini ta thibitari cia KU Kenyatta na Moi une thutha wa thirikari kwambiriria mutaratara wa kuyukia thibitari ino iria ikoretwo na mihinga ya gukinyiria arwaru motungata matiganite kwa ihinda. The governor said he would like to run this facility, but I was just looking at that building I'm thinking it might be too big for the county government to manage. I'm looking at it and looking at the proximity of other facilities around. Then truly, there needs to be a referral facility. Nakumicha augite motungata maria maraheanwo thibitari-ini ya Gatundu ni mathe gukira gikiro kiayo kuria timu kuma ruhonge rwa ugima wa mwiri igutumwo guthurima uria thibitari ino ikaire. Riri ni ikinya ria mukiritwo ni atongoria matiganite kuria muingi onaguo ukuheo mweke wa kuheana mawoni maguo iguru rigie ikinya riri. Na tondu thirikari ndingihota guka ningi ikioe thibitari kia hinya ningiuria gavana witu wa Matangi uke uku thibitari wone uria andu marona ruo umaiguirire tha witikire tu saine thibitari ino inengero andu mekota kumirana andu mekumatota mihembia itwike ya gutuguna tutingia kama nyumba maya murona ha thutha manyumba maigana ugu mahana macoke matwike matirateithia andu aria meguku kou mureke
ithuĩ twĩna thirikari ya William Ruto na siasa tũe thibitarĩ ino nĩgetha mwaka tukahota kũreta bilioni 5 ũguo rĩu kana mũtige tũregeria gũkũ. So we are going to work with the leaders, the political class from this area, together with the governor, members of parliament. I'm sure we'll do some form of public participation so that the people of Gatundu agree that the national government runs it. Nakumicha auma thibitari-inĩ ya Gatundu level 5 auma thibitari-inĩ ya Gatundu level 5 kurugoria tabarĩra ya urutani kuri arigitani na aruti a wĩra angĩ thibitari-inĩ ĩno mathomo-inĩ megiĩ kũhũrana na mĩrimũ ya ngoro. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura. Nega muno Karo Kinyugo Mwaura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Thaa 3:09 cia rũcinĩ gaka nĩ kahinda kega mũno ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ndĩna mwena ũngĩ wa studio team ya Kĩmũrĩ itongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Mike Jenga. Marĩ standby. Mike, good morning. Good morning my brother. Horo rũcinĩ. Ndina kaũru ndono kĩrĩa rũgano rwa ciĩhurutai. Ndarigwo atĩrĩrĩ, ona ndarigwo hangĩthia atĩa hau. You know, ndamaka mũno tondũ hwaĩ rĩ he muthuri twacemania nake kũndũ gwĩtwo Kĩbicoi aranjĩra na ũhoro wa ihurutarĩ ũrorwo mũno tondũ kaingĩ ũngĩona ihuruta icio igĩũka nĩ indication ya atĩ kwahota kũgĩa na ng'aragu mwaka-inĩ. Ndacoka ndona mũndũ gwĩtwo Martin nake nĩ acoka arora ũhoro ũcio wa ihurutarĩ ndanjia gwĩciria mũno ũndũ nĩ ũrĩ maũndũ maguo na nĩ wega ihurutarĩ he cycle ĩrĩa kĩgereire kĩhurutarĩ the last one. Kĩhurutarĩ nĩkĩo the last one. Tikũrekia matumbĩ ningĩ itutigĩre igago irekie matumbĩ itige ngũnga gũkũ cianjie kũrĩa irio. Na hau na mũthuri ũcio yanjĩra mũno rĩrĩa mwaciona inyingĩ ikũrekia matumbĩ maingĩ igĩgatuĩka kĩhuru kĩmũthũkĩirie mĩmera mũno. So nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo kũrorwo na njĩra ĩngĩ. Kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra nene mũno tũmenye kana nĩ ndawa tũkũhũra kana nĩ atĩa tũgwĩka. I agree. Ndenda gũtigĩra kĩharo nĩ mũrathiĩ na maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ tũkorwo tũkĩrora ũgima wa meciria na ũmũthĩ twenda kũrora ona mũno kĩndũ gĩgwĩtwo bipolar. Last Thursday wiki ĩhĩtũkĩte nĩ twarorire kĩndũ gĩgwĩtwo childhood traumas. Childhood traumas ici nĩcio irocoka ikũre tondũ mwana ũyũ gũcoka kũre na kaũndũ gaka ahũragwo ekagwo arumagwo anyitirwo kĩa hinya. Maũndũ ma childhood traumas icio nĩcio icoka igoka irekora mwana ũyũ by the time arakinya mĩaka 24 akaingĩra bipolar na tuonete nginya ũmwe witũ gũkũ akinyĩte. Nĩ wega mũno kĩharo nĩ gĩaku na ndanyita guo waiga ndaigua nginya gũtirĩ mũndũ immune mũrimũ wa meciria. Ona hanini. Thank you. Ngatho nyingĩ mũno na asante sana mwĩrori witũ, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ matanya makwa arĩa hothe mũratũra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Jengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ njamba ya wĩra. Good morning. Kũhana ta Mike ndigwĩte kanaĩ ũrĩ oho ndĩ oho no kwĩhorerera na ũhoreri ũrĩa wa mbarĩ citũ amenya niĩ ndĩ njiarwa cia gĩceha na ithuĩ twĩta njiarwa no tũkoririe ũru nawe ũngĩtũkoria ũru ũke ũrehe ũru mwena wa gwakwa nĩ njũĩ harĩa mathiũkũ mũno nĩ ũndũ angĩ metagwo amboi matathiragwo nĩ mũkuru nda nĩ moĩ no kĩrĩ mũmbũi onawe no mwĩke kaũndũ no ndekũriganĩrwo no mĩaka ĩgoka no nawe we no akoragwo kũigĩire mũting'oe ũrĩ ũguo wĩ hau ũrĩ o hau kwĩragwo nĩ ũkangora kwa wa mũrenge nĩ ũkangora kwa wa mũrenge ngũrenge matũ na kaũndũ kau wagweta kaihurutano ingĩ no wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ no monanagia ũhoro wĩgiĩ rĩera no ta ndinoho no ngĩũkĩra kuone kwĩna ndinoho nyingĩ kana ciĩmbu kana thuraku nĩ cionanagia ũhoro wĩgiĩ ũgacĩru wa rĩera
Tundu gikona kundu gutire ndinoho, gutire tutambi, gutire kina kio igwa dawa iria ihuragwo muno ta gutatu gicigweta. Cia hurwo ni undu wa ria. Cikaraga thiini wa tiri miaka 50. Kai. Gutire ndikona ndinoho hau. Tukuninaga ria miaka 50. Koguo ona no wega ona andu makigura cia ici turegurithia guku ukoria tondu wahota gukorwo nawe wathie uhande mboga na ndawe hau ugekora ina kanja. Yeah, very true. Anyhow, very true. Ejire to go ide muno. Dari kundu gwitwo Kivishoi muthenya wa ira. Na tuluzete vava ito gwitwo Philip Githuka. Pole. Ni ithe wa Buruwaime. Buruwaime matigithomete muno na muthuri ugwitwo Gamini Jenga. Na Gathoni na Jerry na Uncle Bob to Bob Githuka. Na mami maitu nyina wa Buru etawo Mrs. Githuka koretwe mwalimu for a very long time. Tukauga poleni sana kuri family mathiko makorwo ni megũkorwo makianĩrĩrwo mũthenya ũrĩa magwĩkorwo marĩ no nĩ next week. So kũu nĩkuo twagĩtindire mũthenya wa ira tondũ arakĩhurũkĩra ira rũcinĩ. Na twakiuga pole sana muno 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 muno. Fetero wa mbere 3-8. Fetero wa mbere 3-8. Ngĩrĩkia kana ngĩrĩkĩrĩria ngomwera inyuothe atiri muturanagia muiguanite mundu na uria ungi muiguaneire tha ningi mwendanage ta ciana cia nyina umwe na mutuike atana na muikarage mwenyihitie. Hau muno kwaja hagũikara andu menyihitie. Hau muno echugo ena kada yaheretwo Samson Owinyo. Ya twirorera mundu popular andu marakuhurira thimu experience yaku ya data kuvaoka thimu ndiri yakira karibu sana mwakigeithia tu. Asante. Ni wega mwirore witu wa Inooro TV ngamugeithia ngeithi cia mwanya na ohana tia mundu gwitwo Jenga ni no kohorerete wiriri kaga wira na chava ya ruriri ngamugeithia na ngeithia andu akuria mukuru-ini kuma kihate mutwe wa thi guthica mara acio othe na kuu Githung'ung'u ngamugeithia na ngamwira karibu sana turore uhoro uyu wa ugima wa meciria na maikare muthuri wa ndumire ngeithio gwitwo Samuel Muhendu. Oh, thank you Samuel. Arajira gwire no aratungata kuria kihate PCA. Na mutumia gwitwo Irimu wa Kimaru na Gitahi wa Kimaru na Jeff ari okuria Dubai arauga ni aratwirorera. Githike muno. Asante ngauga karibu sana mwiroreri witu twarie horo wa ugima wa mwiri tugaga gutiri ugima wa mwiri gutari no ugima mwega wa meciria. Karibuni sana. Asante. Daktari Kenneth Jenga karibu sana. Asante sana. Nyambe jokie ngatho ni gutwika ringi. Karibu. Na ngecokerie athikiriria na erori itu ngatho ni undu wa ukona ithuĩ ni ugima wa meciria ni undu koragwo ina stigma muno. Na andu ndugato ni hinya muno especially arume okore makiaria horo ugima wa mwiri no mangĩigua handu urario ona ni matiraga kuria meguthie mambe mathikiririe. Is it healthy mũndũrũme kurira? It's very healthy. Ni wega muno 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 mũndũrũme kurira. And I think especially generation ino twina ciana ici twinacio. See the problem mathina maingĩ urona ni gukorwo twabundithirio men don't cry wathi kwirwo kerwo ina urarira tau wacokerwo wear big men pants wajia kwirwo uguo ri then the society got could disconnect in a reality area no ria kwagirire na emotions na feelings iciaku. But we do know mundu wothe urarira kahe thiko ici reke karire reke ke express reke gakuonie tondu ugaga guka kuriwe gukuririra ka guka kuriwe gukwira ici thimu urona na maundu ma urona matura ri water weight ni mutino munene muno. Yes. Na riria meguka riria
mũndũrũme ahingĩrĩria maithori mau meragwo maithori ma mũndũrũme menda na rĩra gũkiura ndakonwo kana gĩthamba rĩrĩa mũndũrũme ahingĩrĩria maithori maya rĩrĩa aga kwaria na andũ hathiaga atĩa ndagĩtarĩ haha nĩho harĩ kinya atĩa thĩinĩ wa stages cia mũndũrũme rĩrĩa ndararia na mũndũ ukakoma gwake hau gĩtĩ-inĩ no remote ndarenda gũthiĩ nja rĩngĩ nĩ araumaga ũguo agathia kanyua ĩrĩ ya njaũ akainũka akĩnunga ta mũthuri rĩu ona ndarathiĩ handũ you know haha atĩa rĩu oguo igua ndagĩtarĩ auga kũrĩra nĩ healthy koguo rĩrĩa ũrahingĩrĩria maithori na thĩinĩ ndũĩ maithori ona nĩ acidic koguo manjagia gũgũcina na thĩinĩ no menye ona waga kũrĩra na waga kuonania no marietha njĩra ya kuma na rĩngĩ mariuma na njĩra ya marakara njĩra rĩngĩ kwenda kwĩgera ngero njĩra tondũ ũndũ ũcio no nginya ũrietha kĩrĩa twĩtaga ventilation no nginya ũrietha njĩra ĩrĩa ĩkuma nayo koguo mũndũ no atũrĩa akirĩte ataragia ataugaga mathĩna make no rĩrĩa arĩripuka kĩũndũ kĩrĩa arĩka nĩrĩo mũrĩmenya nĩ atũrĩte ahingĩrĩirie po maithori macio manjagia gũgũcina na thĩinĩ na nĩkĩo twĩragwo ona mũndũ ũrwarĩte ulcers ona akorwo ĩno rĩngĩ ti kĩndũ scientifically tugaga it's not about kĩrĩa ũrarĩa nĩ kĩrĩa kĩrakũrĩa nĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ koguo na nginya maũndũ macio ma ironda cia nda na kĩ nĩ igũka nĩ ũndũ wa kũhingĩrĩria maũndũ na nja na nĩkĩo na hĩndĩ ĩngĩ ndaugire atĩrĩrĩ kuhingĩrĩria maũndũ na thĩinĩ kĩndũ kĩrĩa twĩga repression nĩyo ĩrehaga mĩrimũ nginya ya depression nginya ya anger issues no rĩu kũhona gũkaga na expression rĩa wambĩrĩria kwaria waruta maũndũ macio na nja koguo nĩkĩo tũrauga tũra encourage ona arũme waigua nĩ kũrĩra ĩtĩkĩra kũrĩra tondũ nĩkuo kuona gwaku gũkuma we express nĩgetha ũtigwo wĩ mũhũthũ ũhote ku deal na maũndũ maya mangĩ koguo rũgarĩrĩra ngenithora haha nyonagwo nĩ Brenda ndũgũgĩthiĩ kana ndĩhithe hanini ndũgũgĩthiĩ ũkĩrĩraga na barabara no nĩwona nĩ ũgetha mũndũ mũkaria nake mũndũ ũra trust mũndũ ũgũkwashua confidentiality mũndũ professional mũndũ ũgũkwĩra atĩ maũndũ maya tũkwaria rĩ ndũgũcoka ũmaigue na mũndũ ũngĩ tau nĩ kũragweta nĩ marucĩte mũndũ no nĩ ũkoraga ona njengo na hĩndĩ ya mathiko rĩ arũme metĩkĩtio ona thĩinĩ wa mathiko matibatiĩ kũrĩra wĩyũmie no atumia ona nĩ magwa hakuhĩ magwa irima ĩno ya marĩrĩ no kona nĩ marĩra so magakorwo nĩ ma grief nĩ mamũni hĩndĩ ĩyo kwĩna loss arũme mabatiĩ kwĩ behave atĩa tondũ nĩkĩo tũcokaga gũkora mahũragwo nĩ maũndũ macio rĩrĩa ona gwathikirwo tene tondũ tugaga atĩrĩrĩ no grieving rĩ nĩ ũndũ very personal ndũngĩra mũndũ werĩra tondũ andũ angĩ nĩ mararĩra kana ugambu tondũ angĩ nĩ maraugambu no wĩragwo atĩrĩrĩ ũtige kũ-deny ũndũ ũcio ũtige kũregana na ũndũ ũcio to nginya ũrĩre no ĩtĩkĩra nginya kwaria kuga atĩrĩrĩ ndĩraigua atĩa nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ tondũ wona ũndũ ũcio twĩtaga denial rĩ ĩyo nĩ stage ya grief na ũngĩtuĩka stuck ũtuĩke rĩu nĩ watuĩka stuck on that stage ya denial rĩ tondũ rĩkĩ ũthiĩ ũkarĩre mũndũ ũrĩa wagire kũrĩrĩra rĩu ũrĩ tũragothia mathiko waigua nĩ gwakua mũndũ ũgathiĩ mathiko ũgatuĩka professional mona rĩu mũndũ endaga ũka-deal na ũndũ ũcio ũkauga atĩrĩrĩ na ũndũ ũcio rĩ nĩ ndaigua wanjĩkĩra kĩeha ũkaria na mũndũ nĩgetha we express no ndũkeyũmie tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩrwo acoke atuĩke atĩ ũndũ ũcio ndũna mũ affect tiga angĩkorirwo ndũrarĩ na relationship na mũndũ ũcio twaima Inooro ira njengarĩ he borithi cigaga roadblock haha oima kĩrĩa oima Global magĩthima andũ arĩa manyuĩte njohi kanyamũ kau kahuana kwĩ mĩrimũ mũndũ angĩgĩa basically kagĩrĩirwo mĩrimũ no ũgĩe tondũ nĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno tũĩ ĩngĩ-transmitwo through bodily fluid na bodily fluid mata nĩ kĩndũ kĩmwe na nĩkĩo wonaga kagĩrĩirwo kahuhana ũyũ kanyamũ kau ka igũrũ gakap gateo arehe kangĩ na hingũre mbere yaku wone gekĩrwo gakap kangĩ rĩu ũhuhe
kuhuha kure eti mihomo ni mihomo raikia na so ungeikia no gucie ndokorwara no idea ndo agirwo ni kugucia ati utinde ukigucio gikati borithi icio itagikoragwo na knowledge ya kwira andu uria training ni agirirwo ni gukorwo but idea ri agirwo ni bro ni tanako bro ni ko bro ra bro riera riu rime niguo urute njohi ngiingira mwiri ni uria raicaga indo igiri njohi na sukari ni thumu na so negeragia kute na the idea iria njohi mwiri ugeragia ute njohi ni mathugumo nikio mundu anyua njohi athuguma maita maingi ona arwara murimu wa sukari guthuguma maingi kioro no ri kioro no indu igithie maingi aguthigina kuhuhia na so ukihuhia ri nikio rero mahuri njohi nyingi mahuri ni nikio rero huhie niguo yothe yume the highest concentration so ndwagirirwo ona indo tene magirwo ni kwirwo bro huhia tiga gucokia thutha ndari na wakiri ndero atiriri no wakiri no urege autie kundu mangi gutwara oyo no wakiri to ta ithwe to na godo ni matura matuhuhithagia na ma o utuku na ndo ni wariti horo aho for very long time na ndacokire kuona no bia monganagia na ijore maratwirore tirike rĩu kuona ngari rĩu no na ngari rĩu murao waku ndukitoka no mundu na saketa irathie ina mete ugo ucio ndoragio na matata ukaroga kuhera na hada mbere hena toro marongania mbeca wakorwo ndikarire hau ira utuku ngiona njeka anyitwo ni mirongo kana hakane mirongo igana iri kwire umodera muria rekajira tutumirwo acio na rumera mecira waci ona waro mundu uyu ora kungania ndai aina gethagatha hari umwe ndirodire njenga akirurania kanyamo kau na kanwa ucoke akunengere uhuhi gacuri ndukire muthuri ucio munene waku witagwo Kindiki heria andu acio bara ko twaritie muno ndeto icio yes either kana methe nurses na ni ndiario gutoru ngoragwo ngimete ndiko nyumete yo haha makirehe nurses andu mena twetagaria ciekara moko gloves yes iyo jenga ngumianirira ndiandaika mwisho ngumianirira guku ndimeanirire radio ndimeanirire kuria guothe ona deputy president ugithie nyeri ehereria andu acio ndirakarire muno ni horo ucio jenga aikara mumbu yuko jete mukuruta na ndireri ndamuri no no rakena ndamuri to no wahuhithia ri no ndangunywete njohi yacha ucio na ndirona ngari yake rathi uguo wa mutwara nako ana ndo ni mekwenda mentor marorwo mentor kiria nikio marathaga ari angi ndagwa ndimwire niguo na neni ucio niguo guru ucio mugitigana na ithe ketutonye uhoro wa mothe uhoro igi bipolar na gucira marakara macio ti bipolar ria kwate ringo murujo murwaru bipolar nedo takete nedo barakalitia dupo bipolar ni murimo wa meciria na ideally mirimu ya meciria na netwekire weka last week ni gukorwo twanjitie kwaririria horo wa childhood abuse kana trauma iria mundu angikwa athiireire munini ri maundu maria mundu athiire munini ni ma affectaga uria mundu agakure mugima na especially mundu takinyitie miaka 5 tondu iyo ni kaundu hakiri koragwo idigite deep na nikio kuigwa ndagitari ya maramona na riria counseling irekwo kuri mundu ungionwo athera andu aya amwe trauma na maundu ma twaririe last week ukana mundu ni mood swing ni mundu mugitungana nake very depressed depression such that na nitwariririe haha dariri cia mundu ina depression mundu ugakora ringi ndari na mood njega ena kieha ndarahota kuria ndarahota gukoma ndarahota even kumoriri
mundu ona ndaraigwe na bata rĩngĩ ona na suicidal thought ugakoragwo mundu ona maundu mari arendaga tene wewe mundu athiaga kanitha ni mundu uraragia na andu ni ena anhedonia kwa ndarenda maundu macio kana ena social isolation ndarenda guthi kuri andu na mundu akinya stage ino ni oriwe gukorwo depressive state yahota guikara ciumia igiri also ndarenda gutukana na andu then all of a sudden maniac phase the bipolar part no depressive state tashiumia igiri nigu ni akinya acioke nyingi aruge mwena uri ungi manic akonita muguruki ni mundu uraria na ihenya kiaria ciugo ndareke giki kiume giki kingi ni kiumire pressured speech niguo tumitaga grandiose ni mundu ureigua at the top of the peak acoka corona ndahota gukoma na yudo wa gukorwo na sleep deprivation todo he's so energetic adama come very high risk takers wakora mundu uyu ringi anyita kadi aramihũthĩra gathira athie guku no korage even ni ara take risk ta guthie guku andu meendagia ni arenyua njohi ni areka atia na doing things that they could recognize the risk ya maundu maya mangiuka na especially wona nyingi gucoka ri athie nyingi acoke athie mudi iri ngitogire tene ri mbere ya ito bipolar ri yetagwo manic depressive disorder na manic depressive ni kuga depressive and the manic disorder they na ke na murimu uyu especially ni uri divided into 3 phases na twambe tuge especially andu aingi ungitwirio turo-ini ri wio ogwo njamba ya wira iga ni tuthiaga thuru tukahavu twa mathina tugacoka iguru tugathie mathina koguo ndungiuga andu othe ni bipolar so no nginya umenye it's normal ringi guthie the highs and lows of life no aya ni andu aria gutiri mundu utoi especially ta type 1 ni iria uiguaga makirwo ati no gua komete uriri tamuhe wiki igiri uko ndari nyitekaga kana athie ringi kwaria kiundu kiu giona ndangireke waria ni uri aririe ri ukaigwa makiuga muhe wiki igiri ndekuma ucio riri so it's predicted ati mundu ena cycle eno ya guthia githiuruka agikaga atia na ni kuri angi matirathie into that severe the type 2 ati matirathie into that severe ati athie iguru agathie thi araikara gahiana ta tararikira into this murimo na so murimo uyu koguo bipolar ni murimo wa meciria na especially bipolar ni uranaga family-ini ni hereditary to some extent yes todo agikorwo kwanyu ni kuri mundu wina murimo uyu it is most likely ni ukugia murimo uyu wina risk ya about 10 times kugia risk ya murimo uyu gukira mundu wa gutari muciari umwe angigia about 30% ni ciana icio ciahota kugia murimo ucio aciari eri you are going up to about 75% inyuothe ni mukugia so tinyuothe risk ya kugia tondu tiguga ati to kwanyu ni kuri ni ukugia murimo wa bipolar na andu aya actually ni ukoraga kaingi ni matikaga too much no maigire into drugs na especially drugs inere maigiragira riri me nita mundu euphoric nita mundu utari in this world estate igiri ni kigo one riu mundu wi iguru riu ucio ndari undu arona ni ona araigwe mundu wi na bata muno grandiose ati ni mundu na Brendan wani ke good ni araigwe na hinya muno na hinya na kio araigwa areka maundu risky guthie taking the risk sexual behavior akora igio igwa ni kuhuthira ni arahuthira ona ni kuigwa ni endia migunda ndari undu rona munene no haha mbere-ini ni aririkira kamuriko no aruge kiongo egithie no afoye ni ukufoya especially egithie into that uncontrolled in the severe case modo cine gutwika psychotic nyaruga kiongo no nwere utotikiuga kufuya in psychiatric or medical ni aguthi into the psychotic actually wagio kumenya even ando ya magia na major depressive disorder ungiaga kumacunga wega ni mekuingira into the bipolar kana igio na iwe ni mathi into psychosis mundu ni aguruka so depression mirimu ni ore tuga mirimu ya tatuge ko ni cancer ni stage 1 2 okorwo ni sukari uri urathi pressure uri urathi ona murimu wa meciria niguo ungiaga guthie kuonwo tene then it is most likely murimu ucio no progress
tigatuike psychotic tatu stages dagitari tondu githomo hanini ngona ikwaja kuhinguka tatu stages ya uhoro gwitwo bipolar. Okay, otogo auga bipolar yonekaga kaingĩ harĩ mũndũ wa kuma mĩaka 25. Tondũ ciana irĩ nini ta maũndũ macio igwa ndagĩtarĩ auga mũhoro wa mũndũ kũrũgarũga, mũndũ gwĩka atĩa, ndũngiuga mwana arĩ na bipolar. Koguo mwana nĩ aheagwo ihinda ambe resolve maũndũ macio. No gwĩkinya mĩaka 25 rĩu mũndũ rathiĩ extreme icio waigua cierwo haha, mũndũ reka maũndũ extreme, mara arĩ igũrũ, mara arĩ thĩ, hĩndĩ ĩyo angĩkwo screening nĩrĩo tũngiuga mũndũ ũcio arĩ na bipolar. No ona twauga atĩ mĩaka 25 nĩrĩo bipolar tũngĩhota kũmĩ-diagnose wega. Ona mũndũ no anyitwo nĩ bipolar arĩ na mĩaka 40 kana mĩaka 50. Na thikũ ici ona ciana nini nginya cia mĩaka 12 nĩ ira-diagnose na bipolar disorder. Tondũ bipolar ũguo twauga rĩ nĩ ngũrani kuma kwĩ mood mũndũ akorwo rĩngĩ arĩ thĩ no ndathiaga extreme. Nona bipolar nĩ tugaga nĩ intense and extreme. Atĩ maũndũ marĩa gwĩka andũ othe nĩ makuona handũ haha hena thĩna. Nĩ mekũhahũka. Mũndũ nĩ athire no ũthiĩ na woe rũni no rũhũthĩre mũthenya ũmwe, kana wandĩke marũa ma gũtiga wĩra, kana ũrũgame handũ wambĩrĩrie kwarĩria andũ maũndũ manene. Koguo andũ a mahunjagia matatũ-inĩ no makome na bipolar. Tũtingiuga nĩ othe. Tũtingiuga nĩ othe. No maũndũ maingĩ marĩa tuonaga andũ maũndũ extreme. Ũrona mũndũ atĩ nĩ kũhunja arahunja kanitha-inĩ ageka mandanga magũrũ igũrũ, andũ makauga no roho. No roho. Rĩmwe na rĩmwe mũndũ no akorwo arĩ na kaũndũ mento. Andũ makauga pastor witũ anyitagwo nĩ roho akahunjia tuma kanitha thaa 11. Tondũ energy ĩrĩa enayo kuma rĩrĩa ambirie kũhunjia thaa 3 aliuma hau thaa 11. Inyuĩ mũtiramenya mũndũ ena kaũndũ. Koguo na nĩ ũbatiĩ ta twĩre twĩna njenga nũcio tũngĩrorwo twarogwo tuge ai we na bipolar. Telltale signs. Telltale signs. Na nĩ twenda gũtuĩka very careful tũkĩaria maũndũ ma mental health, tondũ tũtingiuga ũkarora mũndũ kauga ũyũ ena bipolar. Characteristics cia bipolar ũguo tauga bi means two, which means kũrĩ hingo arĩkoragwo arĩ igũrũ na nĩyo ĩretwo mania, na kũrĩ rĩmwe arĩkoragwo arĩ thĩ biũ nginya nĩ araigua ta nginya tangĩruta muoyo, ĩyo nĩyo ĩretwo depressive episode. Koguo kĩrĩa kĩngĩtũma uge mũndũ arĩ na bipolar, akorwo nĩ ta mania twauga ĩrathiĩ na mbere rĩngĩ ta thikũ 7 mũndũ agerio kũhorerio maũndũ marĩa areka mũtingĩhota kũmũrehe thĩ. Ũgacoka ningĩ mũndũ ũcio, na nĩkĩo ũigua andũ makiuga ũyũ tiga hau ũrona akenete ũguo, tiga ni we muhe kiumia kĩmwe, agacoka ningĩ akaingĩra depressive. Mũndũ unpredictable, ĩyo ĩkanina wiki ta 2. Nona mũndũ rarĩ mũkenu, mũndũ mũrabangĩte maũndũ ũrĩa mũgũthiĩ tua, na niwe wĩna mabuku, niwe wĩna mbeca, mũthenya wa gũthiĩ rĩ akamũhoreria thimũ. Mũndũ akanjohiki rũcinĩ. No, mekaga maũndũ extreme. Akamũhoreria thimũ tondũ nĩ aingĩria into a depressive state. Rĩu nĩ agũtĩria nginya rũgendo ta rũu. Tondũ arathoma ekĩrwo gĩcohero ũcio. Akauga nĩ arega ũhiki. Akwenda. Maũndũ macio extreme. Koguo ũndũ ũrĩa ũngĩtũma mũndũ uge mũndũ ena bipolar rĩ, ena mood icio igĩrĩ, manic, depressive. Na nĩ rathiĩ ihinda rĩa mĩaka thikũ 7. Ĩyo manic. Nĩ akuhe kiumia. Manic ĩthiaga ta kiumia. Nayo depression nĩ rĩngĩ ta wiki 2. Koguo nĩ tugaga atĩrĩrĩ, ona ũkĩenda kuga mũndũ nĩ mũrwaru rĩ, no nginya ũrore ũndũ ũyũ ũikarĩte kahinda kaigana, na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ wona. Tondũ othe ici tũngĩkiona andũ othe meka maũndũ mamwe tukauga ũyũ ena bipolar. No nginya assess kũringana na mood icio igĩrĩ twauga, either mania na depression, na ĩraikara kahinda kaigana atĩa. Alafu mania rĩ, maũndũ marĩa areka ti maũndũ ma kawaida. No nginya ũkorwo nĩ ũmwe.
Ringi ukoro ni umu twacemania na mundu oro uguo tuge o ni bipolar o ni mundu uyu reikaraga ni mundu ureikaraga no ukona ni gwa hena utiganu na nikio onaga ona ringi mundu agikinya gutwarwo thibitari ri maundu maria ekite ru family kona mundu riu ona ri ugwatini tondu otoguo toga ria mundu ari na depressive episode ni oigwa mundu ni aga mwihoko ni atuika mundu ondarenda gwika undu ona akajia nginya gwiciria maundu nginya tangiruta muoyo andu makao me broken kuri makao me broken hindi ari in a depressive state ri nuona riu nita ku give up nita ri broken ndarona ta hena mwihoko hau mbere ndarona hari undu angihota gwika na nikio turero risk ya kwiruta muoyo mundu ari in that depressive state ri iri iguru na nikio turauga mundu ari in that state especially mundu ra threaten kwiruta muoyo ucio ti mundu wa kuigwo nyumba tathikiririo arauga atiriri ndagire depression ngikoma itekuma nyumba miaka 5 ngithondekwo mieri 9 ngihana ta yathira ndinaikara muno riu ndithe pio undu ndiraigua ndigiukira ringi akauga I just feel so tired with life I don't think I can get over it anymore uyu ginake akauga muthuri wakwa akoragwo na bipolar ndendaga guikarania na andu ona guikarania na ciana ni undu muritu muno riu why now for 5 years arauga riu hari ari eirima ni acokete irima riria na ndaraigua tangihota gukira ringi tondu mundu wa bipolar ri ingicokia kiuria kiu ri ni akinya handu na maisha magatuika nomo you know toguo igwa ndagitari auga mania depression bipolar 1 bipolar 2 hari stage ikinyaga kona mundu tahona ta riu tungiuga dawa iria hetwo ni aranywa lifestyle yake ni aramirora ni arahota kwirora tondu rimwe ona maundu macio mayoka gukunyita mamania ri mundu ni aiguaga ni hotaga kuigua na ni ndirenda kugia na manic episode wambiria kwaria na ihenya gwika maundu riu mundu akageria gwicunga nigetha ndika explode no riu uhoro ucio ni uthiaga ringi ugacokerera you know angiko ringi tuge dawa ni atiga kunywa uria agiriire angiko ringi hena maundu maramuhanikira muturire-ini wake maramuthumbura ringi kihiko giake ni kirathingitha ringi ni akwirwo ni mundu endete ringi hari murimu erwe no negoka igatrigger tondu ona ko ni uranywa dawa cia bipolar na ni wahota gu stabilize ri tikuga ni ahona completely irio thiini waku koguo we ni wagirwo ni gucunga lifestyle yaku nigetha ndika explode ni gu suppress ya suppress dawa icio ri tau jega dona hena treatment na muno area chronic requires medical attention na lab tests niko kuri twikate etwike ni rathondekwo treatment niki ino iratwika chronic ni ndui ino ira require medical attention ni ndui ukuri batarate lab test kari kiki ukurorwo iyo ni ria yukaga at the beginning nigetha wirwo wina bipolar no nginya ugerie kurula ikuga atiriri tondu hari kindu twitaga differential diagnosis ugika mundu screening nigetha ugia atiriri ino no ikorwo bipolar na no ikorwo irikina na no ikorwo irikina na no ikorwo irikina nigetha uthii ukiheragia urenda ku establish niki urenda ku establish niki and one undu mwe gwikagwo ri ni icio lab test nigetha urore atiriri no akorwo na murimu ungitariwo na murimu wa thyroid no urehe maundu macio ma kugia na mood swings koguo blood test cikagwo nigetha rule out nigetha ugia atiriri ti thyroid ti murimu uyu no nginya riu nigetha kiria ugutigwo nakio ri kiu nikio ugutreat na tuge ona murimu uyu wa bipolar limwe ni undu woguo twaguo horo wa depressive state especially bipolar 2 ri limwe no ukore mundu atreated for depression miaka mingi na ugacoka ugakora thutha-ini ri kumbe ena bipolar na nikio in mental health wambaga rimwe ugatreat kiria kironeka muno nigetha wa treat kiu giathie thiri kiria gigutigwo kamenya koguo ndiuma depression hauma na kindu kingi riu ukongerera dawa na nikio uraigua makiuga horo wa chronic riu no ani kindu kiria gigicokagira
tugithoma twahuragwo muno ni atumia aria matuthomithagia tukamera umuthi mood ya tishana ne njuru muno nyura to tatwira tere atumia ri o get differentiate ate mood swings cia atumia kwa muhiano na dio ka rumena mare mood swings na neno bipolar toriu tariu nä mwe twahåragwo må no tå burima we nä å ihe nä njaganu no kona mwarimu å cio å rä a kå hå ra ti hatirä kä hoto nä tahå ragwo kä ra å rä a kwagä rä tatarä ria mudi ä tondå nao atumia no maraikarania na arome airä maraikarania sisters and brothers gå kå wä ra-inä nä hatå rä differentiate ihi rä rä mudi ä no rä ä no tu no kwa ihinda no ti bipolar kä u nä kä o rä a kä ega tondu rimwe mood swing na bipolar ri undu mwe ungituma o differentiate maundu macio meriri ni extremity ya maundu maria mundu agwika tondu ndungikona mood swing uthie woya roni bengi na uthie splash roni ruothe uhuthire ndungikona mood swing uthie wike maundu macio turauga ha maundu extreme uge ni watiga wira na ni weka atia mood swing ni mild na yukaga gathira na guko erehetwo ringi akore ntatumia no tugio na ria mundu ena kahinda kau ka mweri ni rehaga mood swing mundu agakuhari angi ugakuhari angi tondu ona yo ri oraigwa thiini waku ndui riri oraigwa kuhandu uruta kire githiini waku tondu guo niguo oraigwa thiini waku nona ukaruta kire githiini waku kana ringi ona muci uria umire ringi umire muci utaraire wega ona nduraire toro uraire ukiugithio bu ona ko we mwarimu nona wa kinya ni ko displaced aggression nikio ari turumia guku tondu ariko ndu kuhota kuringa muthuriro hatiri no ukuringa kindu kiria kihakuhi ira ciana kana ciana cia cukuru kana kanyau karia kihakuhi ndona igako displace anger kogo mood swing ri ndithiaga extreme iugeka maundu nginya andu makona he mundu uyu kaya hanire atia no mundu wa bipolar maundu maria agwika toguo tauga nginya maundu ma gambling kuna mundu ya loni no gimana me athia gambo rora ciora akathia kagambo na maundu macio ni maingi nginya mathibitari ni ungithie andu mathiete makarora riu depression ne karega gatuika stubborn tondu acoka rora mbeca iria atete by the time ona family ira realize mundu maundu maria akoretwo egika ena mathire manene koguo ri mood swing ri toguo turauga ri yukaga igathira nona no bipolar no predictable tondu korwo we na mutumia your boss ka mutumia waku kana aria turautithania no predict rina ni akorwo na mood swing okay ndungi predict tondu itingo cio the mundu behave the same no tugia atiriri mood swing yo ri ungikira reverse gear ri ni ugo trace yumite ha nona ringi ni maundu ma mucii ringi ni uria hana thiini wake toguo tauga atimia ona athuri ringi mundu ni arastruggle na maundu mangi nona riu ukeruta mathire na aria me hakuhi nawe koguo mood swing ti kiundu tu gia kumbwo ni kuri kiria kiumaga mood swing irehagwo ni maundu maria marahanikira mundu in the environment kana maundu internal toguo horo wa atumia maundu internal no riu bipolar it's a mental health condition uyo ni murimu na ni mood disorder na nikio turaguo horo wa medication tondu tariu ndungiheo dawa ni undu wa mood swing no tugire ringi ni uraturwo ni nda ni undu wa kahinda kau kamwe unywe dawa cia control ruo no bipolar ni vataraga rimwe medication nigetha tucita mood stabilizers tondu nona is a mood disorder ni kuona ndurahota ku control mood cia warakara urakaraga few wakena ukenaga few gukenuka ugeka maundu nginya andu makona he andu haha ri hatiri utheri koguo ni vataraga dawa cia gu stabilize mood no kavatara psychotherapy nigetha ufundithio uhoro wa murimu ucio wirwo atiriri bipolar ni murimu uyu no tritagwo na hari maundu ungika nigetha reduce chances ciaku cia maundu macio ku escalate
taru gwithikiriria nona in fact ungikara na mundu witikirite ati ari na bipolar ri mundu acceptete oigua agikwira atiriri he ndiraigua ta ndirenda kugia na mania tondu anjagia kwaria na ihenya akaja gwika maundu na ihenya akaja ukona maundu ni macenjia na nginya we mwenyewe akenyita nona akwira he ndirenda kugia na mania niru ageka ni afundithitio uria agirwo gwika ni kwi ground nigetha ahorere nona mundu me riu ni kukona psycho education nigetha ukafundithio alafu ona ukagia na uhoro wa family magetwo nigetha makafundithio merwo murimu uyu ri uhano na mundu uyu ri mungimu support na njira eno ndenda tuikirie ndagitari he kiuria kihaha and wanona kiuria makiria mamaita mana it's very important na nendo different marori oyo akauga atiriri ndagire akauga muriega ndahirwo mwana na njira ya CS kuma hau ndiraigua ndi sawa tondu akauga ndiraigua ndi sawa tondu ndaigua okwigera ngero ucio nginake akauga ni ukweli mtu anaweza jifungua na akuwe na shida ya akili niguaroria. Then the next one akauga good morning, thank you for the topic. My wife gave birth about 3 months ago and right now her mood swings are totally different. There is a morning she will wake up, she's very happy. There is a day she will not even talk to anyone, including even the nanny who is in the house. Akauga thiawira na rigine guthiwira nginya utuko thiawira na shift and sometimes ninaenda job hata usiku. I am very very disturbed on what she would do. Nene akauga kwe muthenya mwana anarĩrire amwiroreire. What should I do? Kiuria kega muno ndukeke tugucokia betuikirie ndagita mundu witu Jabaira oria andu aria mahunjagia mabati akaberia kuhunjia guku thi akahunjia ria muico akarugama iguru wa metha akahunjia agatahika agakomana akara ndirahoririe thimu yaku niki tondu riu andu acio Airtel 4G my friend ni kama oxygen iko kila mahali. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki kwani wamba goyu Koma lokaituselewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu katoloke ndio mwenda ndikwenda omwewa na ndikwenda kwenda na harusi yenu Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bo amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Happy New Year from Top Care Lounge, Kenya. Nareu, twena mugoda, Joska Kangundo Road. Maima bohol, tuguturekeirie to. Tuga shoka, tuga kuirigira wega. Zogora, tuga tinagia, ginya 395,000. Juja na kuo, twena mugoda, ore just a walking distance, kuma Juja Farm Town. Vitima, tuadete mugoda ini, theinie na mine 4. Zogora ne, 1.
1.2 million. Tusherere Rural Town Greek Towers first floor. Kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care Nemo Shiewa Kubue Hakeku wa Waigithia. AFCON 2023 is here. Kuwa champion na shabiki.com. Pata 10% refund kila siku beti yako ikizama. You will never lose with shabiki.com. Wekelea na shabiki.com. Shabiki.com ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nigado nyingi muno ni guthina mbere na thank you very much for the program. I'm now almost understanding what's the problem with my wife. Sometimes akoga maikaraga Waithaka. We live in Waithaka, and sometimes my wife will wake up and wash even the stairs za majirani na kuna caretaker. Sometimes she would not even go to work and she will not talk to anyone. Could that be bipolar? Thank you for the show. Nikuri mama wito ahujagia bathini na ainukaga orite mimero. Mundu wathire kuhujia akihunjiria andu bathini. Akimera na riu ni ngwenda tuthome marua ma vau. Figure how this akarira ena mood swings ringi ndarenda nginya kwariria mundu na kyo cio ngiakoria atiriri, is it true ati mundu agia mwana ni agiaga mirimu ya hakiri? Nema na nikiria kia muno Mike na itanacokia kinyambe jaba wira he undu kugaga andu kuona wira-ini mena anger, displaced anger. Kindu kingi culture no itu itari rahota kunyita wega na ni wega every organization yaje gwiciria ri ni career burnout. Career burnout ni ate mundu arutire wira ndarahe time off, ringi araigua in their mind, although ringi no makona motivation ni araheo incentives akaigua ndaraheo, wakora mundu ucio ni murakaru ona igirathi kumwariria kenda guikiria dirisha na ni your superior. Ni umiona mathibitari ugakorwo ringi ona murigitani ringi na marakara maingi na ange ndangitwarira munene gucokerera arwaru. So career burnout ni kindu gikwenda kurorwo tondu it's very prominent, especially in this career, in this culture. The subject wali horo nema mutumia wa heo mwana ni akoragwo ari ugwati-ini wa kugia kindu gitagwo postpartum depression. Postpartum depression gitie kuma mweri wa heo mwana nginya mieri 6 thutha wa kugia mwana. Na kaigi mundu wanagia kaundu kau ni kuigua ona mwana uyu gitwahetwo ni ari na thina ucio. Atumia aya kiria mekaga mwona ringi yahota kuinitiate ringi ni this change ya so their life. Ringi ni mundu ari wira ni amba gutiga wira, ringi kwini agia responsibility ya mwana na maundu mane majia. Ni kindu very sensitive, very sensitive, na ni andu magirwo ni gukoma giscreenwo during their antenatal care karia magithie clinic cithiago na ni magirwo ni guscreenwo magicoka, na especially tari athuri ya maradio horo wa atumia mena thino ni magirwo ni gukoma makira ndigitari yao. The reason is mundu uyu agikorwo hakiri ciake ti njega na irehagwo ni undu wa these hormonal changes na the social aspect na the structural change ya utoro wa mundu uyu uri. Angikorwo ena depression ino yoka thutha wa kuheo mwana ri, then itendaga ku affect mwana
na neo uiguaga rĩngĩ mwana ekurekereria mwana nekuigua kũraga mwana gũtiganĩria mwana ukaiguaga ndeto njũru ironekanire mĩciĩ nĩ ũndũ wa kana gake ona no igua mwana nĩ arateirwo waigua rĩngĩ mwana mũigue mwana wa thikũ ithano andũ acio matiko meno makoragwo kaingĩ mena postpartum depression na nĩwe no ũraigua na nĩ very na andũ aingĩ even magĩa ciana ũkaigua nĩ matiganire mũndũ ũcio nĩ aumire mũciĩ na marriage died na nĩ athire na agĩtiga mũthuri na maũndũ mangĩ nĩ monekanire na so kĩrĩa ingĩmera nĩ atĩ it is real, it is very common na condition ĩno either mũndũ ũyũ atwarwo thibitarĩ during the routine clinics na rĩu mahĩtia maitũ athuri tũtithiaga mũtumia aheo mwana tũrengagĩra hau ũgatua ndeto nĩ ciathira in this case thiĩni next clinics cia ciana ici irathiĩ kuonwo rĩ ũkunye ndagĩtarĩ ũmwe mwĩre ũrĩa ũrona na ndagĩtarĩ kana nurses rĩ nĩ mekũhota gũteithia mũtumia ũyũ to kaingĩ matiaragia kaingĩ ũiguaga ona oka araiga mwana ni mwega kana rĩngĩ ukaigua mwana ũyũ arĩrire ukaigua rĩngĩ ũrareherwo mwana tondũ aratinda akĩrĩra mwana ũyũ ndara gain weight the failure to gain weight tondũ rĩngĩ ona ndaraongithia ũrĩa kũrĩ ukaigua ũkĩrwo mwana ũyũ ndarakoma you hear so many things na depression ĩno nĩ kinyaga handũ even most of these cases ukaigua nĩ aheo dawa iria tũtekũgweta haha aheo dawa ici cia antidepressant rĩ nĩ ikawinwo off na kũu mbere na is so funny that agĩgiana this postpartum depression akinyie kĩndũ mĩeri 6 nĩ anjagia ũkaigua rĩu nĩ anjia gũcoka nĩ anjia rĩu gũthiĩ ĩwĩndĩte off tondũ at that point hormones ciake nĩ cianjia gũcoka normal nĩ cianjia gũcoka na sometimes nĩ ĩranaga family-inĩ so very careful please andũ amena thĩna ũyũ matware mũrwaru thibitarĩ tondũ mũno na tio acio marona thĩna ũgũkĩra kana gaka gagakenge gaka gaciare the defenseless gakenge tondũ kĩo ũrona angĩkorwo caregiver kana caretaker ena ndai na ũgima mwega wa meciria the receiving end ikoragwo mũndũ ũrĩa ũraheo care na in this case nĩ mwana mutumia now it's when it's coming back to me mutumia na kugwitwo wa agĩohire nda nĩ agũrũkaga nĩguo rĩu twaiguaga gũkĩrwo nĩ arĩa akũrũ rĩu kauga ũyũ rĩrĩa ohanda rĩ nĩ agũrũkaga haha naho atĩa nĩo in that case actually ona the hormones changes na nenda ohete ikona ndarĩ aragĩa mwana back to normal we have to understand mutumia nĩ arĩ ũrĩa hormones ciake circulateaga every month ohanda rĩ that one goes through the window rĩu no nginya tũdiru na hormones iria ira sustain pregnancy na mwe yacio ni progesterone na the problem is progesterone na hormones icio wonaga atumia magĩthecwo kana magĩkĩrwo moko ri that hormone is there kumimic na kuhenia mwĩrĩ ta mũndũ wĩna nda nĩguo ndakohenda na so the problem is nĩ ire characteristic ya gũtuĩka mũndũ agĩna mood swing and depression na so mũndũ ũyũ no gũkorwo arĩ mĩrimũ ĩno kaingĩ ya meciria nĩ ĩranaga family-inĩ mĩingĩ they tend to run in the family uko mũndũ ũyũ family yao nĩ kwarĩ thĩna wa depression but the triggers ici yake kũingĩra into that manic depressive disorder nĩ ũraigua nginya nĩ gũkinya kũbũia rĩ nĩ gũkorwo tondũ hormones ici yake nĩ ciacenjia we are hormonal creatures what I mean nĩ atĩ ũrĩa hormones ici ciaku cigũikara nĩguo tendaga kwĩ behave na nĩkĩo wonaga especially arũme no matũre me thayũ no hĩndĩ a partner female partner ingĩra rĩ especially in the younger generation kwa maji gutukurana to testosterone ciao iria fights ni iria cia ku declare territory ota miruthi kana nyamu cia githaka ri ni ciongerereka so it is most likely in pregnancy na andu aya nikio tutuire tugaga haha wathie preconception counseling uthie mbere utano handa mwarie na ndigitari amenye uria gukuhandu kana kwanjio na counseling kana even you could need in the care which the very usual and unusually ni ogwikirwo psychiatrist akorwo agĩkũmonitor through that pregnancy tondu andu aya uguo raigua kirugo uguo no erute muoyo even uturo wa kana kau kenda yake is a danger tondu when they are this manic they are neta tuika psychotic mundu ndararia mundu ndarakoma mundu ni egwika maundu maria mangi threaten pregnancy yake so it is very true hormones ciacenjia mundu hete nda ni kwagiriire na angikorwo ni kuri kaundu ta kau rekeni thibitari kamenya either during the clinic iria wathie ukianjia pregnancy ici kana even ona ataheo mwana
tondu ani menda kurumirirwo very closely na uria ndigitarigire andu a most ona ti uguo rona kuguruka ni ati no magere ngero kuraga mwana no magere ngero njuru muno kuraga ciana iria ingi iringi kana gaka ka miaka ena gatiwe nyina uria hiana so geguka ringi kwariria nyina in that depressive kaguthwo ona ingi ukaigwe nikageire na ma fracture ta iria twetaga nas maiden elbow iria mwana aguthanagio guoko gukanyitwo gukaguthanio kona guoko gwaikara uguo na gutiri undu ungi kurenda gwika so it is very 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 right ati mundu uyu tukorwo tukimenya ugima mwega wa mecirio hiana atia ena normal antenatal clinic nutritionist na nurse ni magio no ko hau ni undu wa kuria na nurse ingi sense undu gutarathi wega niambe ekioria ne very sad it is na merimu yo ekuo it is very common unataka kule daktari ri kuna ciana icia heo cukari itwekaga hyper is it ni autism kana down syndrome conditions ciho ungehe mwana cukari ni kuga indo cie meshamo well ino ri bipolar ri hau wagweta tono wagweta nutritionist hihi ni kuri irio ihoragiria na kuri hihi irio itumaga mundu ina bipolar atwike maniac. It is very true ati ugo aba waugo horo wa ciana itiagirirwo ni kuheo indo ciina sukari no riria twario haha horo wa sukari andu meciragia saiwe na sukari indo ta icio but indo ici murathi mukoera ciana duka-ini ri supermarket cie bagiti-ini ri those are processed food na iragia cama tondu cihurite cumbi cihurite sukari cihurite maguta maria moru the saturated fats ciana icio nicio kuona aheo indo icio ri sukari ucio gakira no mwana hakiri ciake itirahota ku process niki gwathie na mbere so mwana ugukora ndarahota guikara thikirathi kufurafurika kwanja kufurafurika akaja ADHD icio nicio igwa mwana ake no ringi ni diet induced. Number 2 kore ringi mwana wina ringi ta mirimu yo togweta even Down syndrome autistic ciana icio ungicihe suka diet actually kindu kiria kinene muno hari therapy ya ciana icio ni irio you avoid high sugar high processed food so mundu uyu wakinyia miaka 25 to niho tugire around the age ri by then no na githondeka gori ni wega kwirwo horo wa irio o hindi nwe into the manic phase agihitie je kuria indo tari ni ukumakora ringi na unfortunately je na tikabu ni turahura kana ki the energy drinks ukora na andu aitu matuire guko no energy drinks maragutha matiwe repercussions ya energy drink these people when makinya into that manic phase ni magirwo ni ku avoid irio irama sukari na energy ni gukora hindi no manic dareda gukoma araringa to energy drink to iganona which doesn't know no anywe drinks icio ithokie ngoro yake and then into a cardiac arrhythmia so ni agirirwo kwaririo but that yagirirwo ni guka secondary after more stabilize mundu ucio ambia cokete Daktari maingi tatwire atiriri tarungirora ciana ciana special needs neurodivergent matikoragwo mataithiririo wega thiini wa education system witu igakora ni andu marakembiria macukuru mangi riu na ni tainyu mwambiriirie uhoro wigie rehab health system witu ri itondu kwina conversation ina muno ragithie na mbere itukuma kuri NHIF akatuke kuri system iriko ukura health system witu guori ni supportaga mundu wina bipolar kana mental disorder reke tuge ta riu NHIF ndio ko dependaga na scheme ira mundu ari tondu ona facility ria ndutaga wira andu ni ma-admit ona makarihana kadi ya NHIF no na indicate bipolar kana mental ti bipolar igukora iri mental health mental illness iyo ni covered na ni marihagirwo ni NHIF kadi cinge private to ndienda igwe kigweto ta riu muciari angikorwo ena insurance ona ni marihagira kindu kiria nyonaga insurance ringi makihesitate ni ungiuga hau ni substance abuse ungiuga substance abuse iyo ni mahesitataga no riu ta riu ungirora the mental health act the new mental health act irauga substance abuse is a mental health condition
And if it is a mental health condition, then it has to be, it's a mental illness actually. Kogo yagiro nego treato ota mirimu ino egi. Kogo ne fati guko e covered. Ne cover go. Ne cover go todo is a mental todo talu togo dagweta Mental Health Act ya 2022 le. You see, the moment we classify udwati oyo ne mulimo, kogo no ginya otreat ota mulimo. Kogo ne maheagwo cover. Na talu udo shura go horo wa cianare. Turauga mwana ni agiro nukororo ona ari munini. To talu ongirora ciana kuri mwana wonaga ara mathako make matihana ma ciana icingi. Yukaigwa ati uyo e marakara moru, uyo e mathako moru. Atona ria athaka na ciana wakora ni aringire mwana uru amutiria wamugurira mubira ni autemangire you know maundu macio otogwo reigwa ndagitari arauga ni wega kugweta otene tondu maundu maya tuonaga takwaica iguru wa metha ucio ni undu you know kiundu extreme ukona ni arakiria gukira ciana icingi makina haria Sunday school ukona ni microphone ni arutania magika maundu kona ni aruta mwana uri onge tokone ari machuara tokone agi barabara ya ciana ile maundu extreme otogura gwa maundu macio ma ADHD to maundu tu ni tuonaga tuka machua ringi gatwika murimo serious ta bipolar icio ne red flags ni ali signs no cingĩa restore tene mwana ucio no ateithio nigetha murimu ucio nduka escalate koguo ni turera aciari mundu ni atuike present hari mwana wake no tuike honest ria wona mwana ena tu maundu tutahana tu ciana icingi no wega uthie kwira ndagitari mwana uyu wakwa ri marakara moru athaka na ciana iria ingi no nginya mwana mwariuka ari mutihie kana ndamugurira kindu agatembũranga you know ukona mwana uyu koguo ri neke arorwo tene na ngaidwo otene nigetha undu ucio ndukae ku escalate taruo na maundu maya turaria ma bipolar na ADHD na majagio tu sign tu twajagio tene no riu mwana ni kuga ni wana na nikio tutenda kuheana diagnosis tene ya mwana tondu ahota kuhitania na maundu mangi no riu agikinya miaka 25 ri warora characteristics icio ciothe ri riu no uge for sure this is bipolar no muciari ni akwendwa akarora mwana nigetha wona tu maundu tu kana mwana uthi yake hingira ndarenda guthaka na ciana iria ingi you know ina gutiri undu ekitu maundu ma extreme no wega gathi ukaria na mundu nigetha uteithio otene tondu in fact taru turaragia na andu a university makauga uria mena ciana nyingi ciena ADHD mena andu aingi mena bipolar mena andu aingi mena you know ene mirimu ino ya meciria na ADHD ni attention deficit disorder na ikaga atia kuri muciari uratwirora ararigo ADHD one ndui na ikaga atia etagwo attention deficit hyperactive disorder ni kuonania mwana ucio ri ndakogea na gikindirio ni mwana you know utarakindiria na ndahotaga gwika undu mwakarikia nikio retwa attention deficit atua kwanjia undu agakinya nuthu agatiga na mwana ucio nginya ukiaria nakio ndahotaga gukurora maitho guo tondu meciria make marathiururuka uguo ta attention deficit na ni affectaga nginya uria mwana arathoma tondu ungitwika ndura pay attention kuri uria mwalimu arathomithia ri no nginya performance yaku irithi igacoka ka affect nginya uria ararire na ciana ingi tondu riu nona hyperactivity yo ri igutuma nginya utwike mundu mugiti mundu murui ukona ciana ni cira isolate mwana tocio koguo nikio turauga muciari akarora mwana wake tumaundu tu ri tukarorwo tene tondu kuri maundu maingi mangi arrestwo ona mwana wina autism ingioka imenywo tene ri kundu mwana ucio angi managewo na agatwika mundu ukuhota you know ugutwika mwana mwega tondu riu uroraga gifting ciake ci mwena uriku riu agateithio na gift icio ciake na akamanage nginya maundu ma diet na dawa no kona nginya mwana ungikagia na autism explode itwike mundu utangihota kwimanage ri nya manage otene koguo ni wega maundu maya turago ma mental health maingi maya turaria nginya bipolar ici ni cingia arrestirwo otene na koguo aciari ni makwendo mamenye mwana ukamurora maundu macio extreme tithero inene mwana uciari no akorwo hari kaundu karamuthumbura athio otene arorwo na no ma arresto otene tareke gucokie he uria utwiri atiriri maikaraga wa ithaka na mutumia wake ni agukira rucini rumwe athambie kuguo the athambie nginya stairs
yeah na rĩngĩ ndekwenda kwarĩria o now na haha ũngĩ ũrauga atĩrĩ hi Njenga the team I know someone who used to drink a lot and still maintain sort of normalcy mwamura mukona aisawa such that many people wouldn't know he had a serious problem he had laughing episodes with his friends which to me seemed abnormal he lost jobs often long story short he eventually committed suicide which nobody saw coming could he have had bipolar and nobody knew he died at 41 years leaving behind a young family Yeah, it is true. Bipolar no ikorwo one of the conditions angikorwo enayo. Totally how marauga ati ndarenda kwaria na andu ri. Nona hiyo ni depressive state. Na hindira mundu ari depressive state ri nirio mundu atuikaga suicidal. Ni mundu atuikaga suicidal. Koguo no akorwo na ari na bipolar. Ito no describe mood icio ciari tukuga kahoro wa mania na waugo horo wa depression.